Makiria hindi ya mathiko makugira uhoro murutani umwe ituraini ria Captain kaunti-ini ya Nyandarua. Mumbunge wa tene wa Starehe Maina Kamanda arutite mahitia thirikari kurumirira njuragano cia mbeu njithi o hamwe na unyitani wa migwate. Maina Kamanda oritie kanitha gukorwo muhari-ini wa mbere hari guthurima ciraniro iria thirikari yeraniire na oho gwitikira kwaria riria mahitia meyumiria. Ahoi Ngai muhoye na mwimenyerere tondu ona ahoi Ngai no matutwarithirie na njira ino muno nio maingiriire muno magitwira no hau twageria kumera makaga kuigua mbeca no iturewo riu ningi nyingi muno cia kugura andu na kugura kinya andu othe. Tuombee watoto wetu, tuombee nchi yetu ni tondu ithuĩ no ithuĩ turihonokia ciana citu na tuhonokie bururi witu ni tondu kwina thina muingi. Hamwe noguo okiriire aria marageria kuingiria uteti waki-ini wa thukuru wa university mugunda-ini wa SALIENT na kuga waki ucio warikirira ugukorwo uri kiguni kuri aikari othe a kaunti no ya Nyandarua. Riu twagia na university abathari lekai tumikenere gitau na ndikare uteti ni mundu cukuru iria ire guku ni nyingi muno ikiiganira ke ciana ici koguo mutikauge ati twina shortage ya cukuru. Oho atongoria guku mendekithitie unyitaniri wa hamwe niguo gutigirira mihango ya waki wa university ni atwarithio na mbere gutari na mihinga. Tuhinge kwa kwenjo netha bururi witu thi wega tondu ciana citu iria cirabdatwo cine ciana nini na ticio ciikite mitugo ire racinire guku. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.